Praise the Lord. We thank God for His goodness and His mercies, even His mercies that are new every morning. Nituracokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha na mahinda maya nĩ tũkwenda tũrũgame na igũrũ andũ arĩa maratũcũthĩrĩria online kana maratũrora mĩtambo-inĩ, nĩtũrenda kũmũnyita ũgeni Ngai arorathima na mwĩke wega. Nĩ njugaga maita maingĩ ũhoro naguo wa gwĩtĩkĩra gũka kũrogi na gũtũrora nĩ Ngai ũkoragwo eho nĩgetha ũtũthikĩrĩrie na ũigue maũndũ marĩa mothe ũngĩigua, nĩgetha maũndũ marĩa mothe ũkũigua ũmenye, nĩgetha Ngai akũrathime nĩ tondũ wa kĩrĩa ũkũigua. Ona hĩndĩ ĩmwe Jesũ akĩrĩria arutwo ake arĩa matũraga mamũrũmagĩrĩra, nĩamerire mũngĩgatũra mũnũmĩrĩire na mũthikĩrĩrie na mũnyite uge wakwa nĩ mũkamenya na mũkamenya ũhoro wa ma, naguo ũhoro ũcio wa ma mũkamenya nĩguo ũkamũkũra ũkombo-inĩ. Koguo ũguo mwathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria na mũgathikĩrĩria ũhoro wa ma, ũhoro ũcio wa mũrathikĩrĩria na mũkaigua na mũkamenya nĩguo ũthiĩ ũgĩtũkũraga o mũthenya o mũthenya. To we ũrathikĩrĩria, ona niĩ. Koguo nĩ tũkũhoya Ngai na nĩ tũgũcoka tũhoe Ngai nĩgetha twanjĩrĩrie service ya ũmũthĩ. Ngai mũrathima nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ngai mwega na mũtugi nĩ twakũgoca, we wĩtagwo agu na agu, o igũrũ rĩtanage we nĩwe ũtũire, nĩ tũragoca rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha, nĩ wega nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, gũtũhe maroho mega, ona Mwathani gũtũriĩra, ona gũtũmenyerera, gũtũhe rĩera rĩega, gũtũhe irio cia kũrĩa, ona maĩ ma kũnyua, gũtũhe thayũ thĩinĩ witũ, ona gatagatĩ-inĩ gaitũ, gũtũhe thayũ bũrũri ũyũ Mwathani tũtũraga, nĩ kĩama na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ twagoca rĩtwa rĩaku Ngai, ũgatũhe Mwathani ona mweke ũngĩ Jehova, nĩgetha Mwathani mwega tũcoke kũrũmĩrĩra ona gũthikĩrĩria. Nĩ tũrakũgoca na tũgakwambararia. Ĩtĩkĩra Mwathani mwega na mũtugi gũtũhe mahinda mega, ona gũtũhe waku mwega mũtheru, nĩgetha Mwathani atũhe ũhoro wa gũkindĩria tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩaku. Ona tũgĩkũinĩra, reke Mwathani ũgĩtũtongoria, ona ũnyite meciria maitũ mĩgwate nĩgetha magwathĩkĩre, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocwo mahinda mothe tũgũkorwo tũgĩgũtungatĩra. Nĩtwahoya Mwathani na twambararie ndungata ici ciaku ici cigũkũ ona cigũthikĩrĩria, ona arĩa Mwathani marĩcoka kũingĩra mũtambo-inĩ na mathikĩrĩrie ndũmĩrĩri yaku Ngai, ũromarathima, ũromoneke na ũmeke wega, na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo nacokia ngatho. Amen. Tũkũina rwĩmbo rũrũ namba 47, nyĩmbo ici cia kũinĩra Ngai, na twarĩkia hau ũguo nĩ ngũria wa Ngati atũnyite ũgeni, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũcoka atuĩke wega. Namba 47, namba 47 nyĩmbo cia kũinĩra Ngai. Ngai e haha na nĩ ekwenda gũtũrathima ithuothe, andũ aitũ nĩ tũhoe tũheo roho wake, tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai e haha hamwe na ithuĩ, andũ atheru, andũ othe nĩ tũhoe atherie ngoro citũ, tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai e haha na nĩ ekwenda tũmũhe ngoro citũ, atũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake, tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani rĩu ũtũigue nĩ twenyihia harĩ we, tũikũrũkĩrie irathimo tũiyũrĩrĩrwo ngoro,
turathime twakuhoya uturerie kirathimo Mwathani tugwetereire utuhe hinya mweru. Mwathani arogocwo niturahoya Mwathani kirathimo kia Ngai na kwiho hinya mweru ni Ngai. Uguo niguo muini wa rwimbo aigire kanainire Mwathani twahoya utwikurukie kirathimo nitugwetereire na tuheo hinya mweru. Mwathani arogocwo tinya uria mukuru wa gucimba na wa gwika mwana wa gwatura ngo na gukima irio na wika maundu mai ni hinya ungi mweru wa kurutira Ngai wira. Mwathani arogocwo ndu mahinda mani ngwenda kumunyita ugeni o ringi na muigue munyumba-ini ya Ngai hindi ria andu atene hindi maturaga guku thi hindi matongoragio ni mutha matiakoragwo na kanitha no makoragwo mathiega hindi ciothe mehema-ini o haria mathie makamba hema ni tondu kuria Mwathani aturanaga na andu ake ona muikorwo mutina hema no muthimui rungu rwa muti hau mathie rungu rwa muti mwakorwo muri eri kana atatu na mwacemania hau rungu rwa muti ni tondu wa Mwathani. Biblia turaga ati Mwathani hau muno ni tondu aturanaga na andu ake. Mwathani arogocwo koguo rekei tuigue ati Ngai hamwe na ithui ni ha nigetha turathime na turute na tukanie na tuike maundu ma mothe angenda gutuika tondu ni wire witu. Bwana asifiwe. Koguo munyito ugeni na ni nguri wa Ngatia oke atorithie ndagika imwe tunyite ugeni nigetha tucoke tuine rwimbo rumwe na ni tukinithio ni Wanjiku kana rwimbo rumwe kana igiri then tucoke tuthie na mbere. Karibu sana nyina wa Ngatia. Amen. Mwathani arogocwo ni ngwĩca Ngai nĩ tondũ wa kũnjiga muoyo ngamũkenia nĩ tondũ wa kũnjiga ndĩ mũhonoku ona kũnjiga kiumia kĩgima nginya rĩrĩa twĩkĩrĩgaine na rĩu njuge ndĩna Jesũ Mwathani wa mũhonokia wa ngoro yakwa ndĩramwĩra hakuhĩ nake nĩho ngwenda na nĩ ndĩragĩkenera Ngai nĩ tondũ o akĩndiragĩrĩra wakĩndeithagia kũrĩa kũnyakĩrĩa nduru ona kahe maimeno huko. Nĩ ndĩraririkanaga ciugo cia Jona hĩndĩ ĩrĩa erĩtwo athiĩ Nineve nake akĩoya magũrũ gũthiĩ Tarishishi agĩkararia uge wa Ngai. Na ihinda rĩrĩ nĩ andũ gũthiĩ makĩraga andũ Jesũ nĩ Mwathani magĩkĩriraga na waigua agĩtũmwo handũ utige gũthiĩ Nineve. Ndaigua mũndũ wa Ngai ndoraga nĩ atwaranaga na Ngai tondu nĩ arutĩte ũtheri agĩthiĩ gũtinia tigiti wa gũgĩthiĩ Tarishishi na agĩthiĩ tondu nĩ amenyaga nĩ egũgĩthika rũgendo karaihu agĩthiĩ agĩkoma ona rĩrĩa indo ciateagwo ndamakaga tondu arĩ toro na rĩu mũndũ arĩ toro ndamenyaga ũrĩa kũrathiĩ. Nĩ tũhoe Mwathani nĩgetha tũheage ũhoro wa kwaga gũkoma kĩroho nĩgetha tũmenyage mahinda tũmenyage mathaa na tũmenyage kũrĩa tũrorete na kũrĩa tumĩte. Mũthuri ũcio nĩ andeithagia mũno atũmĩtwo nĩ Ngai na akaremwo nĩ gũthiĩ o arũngĩrĩirie na kũigua mũgambo ũcio wa Ngai akĩũkararia na agĩthiĩ agĩkomera nĩ tondu we ndathi kũrĩa atũmĩtwo arathiĩ we kwĩonjorithĩria maũndũ make. Na mũthuri ũcio Ngai ndatiganire nake nĩ athire oro kũrĩ we kũu akomete na agĩtũma mũndũ ũrĩa warĩ wa meri ũmwe akĩmũria we-rĩ ũtaramenya nĩ gũthira tũrathira ũikarĩte haha ũgĩka atĩa ningĩ we-rĩ umĩte kũ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ na ũrutaga wĩra ũrĩkũ. Kĩmwĩra niĩ ndĩ Mũhibirania na ndĩ mũhoi Ngai na ndiratũmĩtwo Nineve na rĩu nĩ gũthiĩ ndathiĩ Tarishishi tondu agĩkĩheana ũhoro wake atekũhitha akĩrwo ũkĩra indo cikĩtio thĩinĩ wa maĩ na indo nĩ ũrĩa cikagio hĩndĩ ĩrĩa ndege ya gwĩta gũkũ New York na koguo ya gwĩta na ya gwĩthirio wega nĩ ndereba nekĩrĩra maĩ igũrũ na ndĩngĩcugĩrĩra thĩ nginya rĩrĩa andũ maumire
makinya mathagu-inĩ na makinya marĩ na ibeti-inĩ mwe andũ tũheci tũtũ nĩtio tũkuaga tũndũ tuothe okorwo nĩ mbeca okorwo nĩ tũtigiti kĩndũ kĩa mũndũ kĩa bata aikaraga nakĩo makĩrwo marekie nĩgetha ĩtige kũritũha makĩrekia ibati ciao cithiage tu makĩcionaga tondũ muoyo wĩ hinya kũrĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe na nĩ mwega gũkĩra mothe noguo nĩ gũtuonia tũrekie mothe nĩgetha tũkona Ngai nĩ tondũ endete muoyo tu nĩguo atũmire oke kuma igũrũ na mũndũ ũcio akiuga niĩ ndĩmũhibionia ndĩmũhoi Ngai na niĩ nginyĩte haha nĩ ũndũ nĩ kũrĩa ndĩrora na angĩkorwo thĩna wonekete mũnjoe niĩ mũnjikie iria-inĩ na maĩri nĩ kũhorera Mwathani agocwo makĩigua nĩ hinya kuoya mũndũ na mũmĩikie iria-inĩ mwene gũkua arakua na hĩndĩ indo citetwo mũno atĩ we no ũtũme meri ĩinaine nginya kũruta ũira we mwenyewe nginya hĩndĩ ũriuga atĩ Jesũ nĩ Mwathani na nĩ ndĩmũkararĩtie na mũndũ ũcio rĩrĩa ũigua agĩikio meri-inĩ agĩikio iria-inĩ meri ĩkate hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩinainĩte nginya gwitũ Kenya ĩinainĩte na kwendwo mũndũ wa Ngai ahoe na kwendwo mũndũ ndakae gwĩtukania na nĩ niĩ ona ndĩroria atĩ ndĩtukanĩtie na kĩ rĩrĩa ndĩrahoya Ngai na anjigua ihinda rĩrĩa tũrenda kũheo mũthamaki tũhana atĩa ũyũ hana atĩa niĩ hana atĩa tũrerorera TV mũndũ akoya kĩ Mwathani agocwo karibuni watu wa Mungu amen tusikie neno la Bwana amen hallelujah amen Thank you. Thengi mũno nyina wa Gati nĩ gũtũririkania ũhoro wa mũthuri ũcio wĩtagwo John rĩrĩa tũrutaga maũndũ maingĩ nĩ tondũ ona mahinda maya bũrũri nĩ ũinainĩte na kanitha nĩ cinainĩte na mĩciĩ nĩ inainĩte nĩ tondũ wa gwĩka atĩa wa kũigua uge wao wa Mwathani gũthikĩrĩria ũrĩa Mwathani aroiga koguo rekei tuigue tũgathikĩrĩria ũrĩa Mwathani aroiga nĩgetha kũrĩa tũrĩ gũtiĩ kũinainio na hathara nĩ tũgũthiĩ hathara mĩciĩ itũ na kanitha na bũrũri nĩ tondũ wa gwĩka atĩa wa kũigua. Thank you. Nĩ namba cigana? 3. Okay, rekei tũine rwĩmbo nĩgetha tũcoke tũina rwĩmbo rũu nĩgetha twĩharĩrie kũheana mũrigiti haha arĩa mũĩ rwĩmbo rũu mũrigiti harĩ nĩ Jesũ atwĩraga ndeto njega tũigue mũgambo wake gũtirĩ rĩtwa rĩega tarĩ rĩa mũhonokia rĩtũgathe rĩtwa rĩake nĩ Jesũ mũrigiti rĩu gwĩtĩkĩra woherwo mehia maku na ũheo ũhoreri na nĩ ũgatũũra nake gũtirĩ rĩtwa rĩega tarĩ rĩtwa rĩa mũhonokia rĩtũgathe rĩtwa rĩake nĩ Jesũ mũrigiti andũ othe mamũgoce rĩu ngũmwĩtĩkĩra nĩ nyendaga mũhonokia o Jesũ mũrigiti
rĩĩtwa rĩa Mũhonokia, nĩtũgathe rĩĩtwa rĩake, nĩ Jesũ mũrigiti. Rĩĩtwa rĩake rĩndeithagia, rĩĩtwa rĩa Jesũ wiki. Ngoro yakwa rĩkenaga nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Gũtirĩ rĩĩtwa rĩega ta rĩĩtwa rĩa Mũhonokia, nĩtũgathe rĩĩtwa rĩake, nĩ Jesũ mũrigiti. Mwathani rogocwo, nĩtũkũrehe iheo citũ, na tũkĩrehe iheo ici nĩngwenda tũine rwĩmbo rũrauga twarehe manja. Mwathani rogocwo, tũhande riũa, tũhande rũcinĩ, tũhande riũa-inĩ, reke ndore haha ũguo, twarehe mĩgũnda, twarehe manja rũcinĩ, tũhande, sorry, nĩ namba cigana? Reke ndore, rũcinĩ tũhande 582. Na tũkĩharĩirie nĩgetha tũheane, nĩngwenda kũmũririkania no twathiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai na kwaria na andũ a kaunti, na kwaria na andũ arĩa macoraga, na tũrarĩkanĩra wega, na wona twarĩkanĩra nĩ ngwenda gũthiĩ na mbere na kũiga ndeto icio tũgũkorwo tũgĩka maitho-inĩ ma Ngai, nĩgetha maũndũ marĩa tũreka magacĩre. Bwana asifiwe. Nĩ andũ aingĩ nĩ maremagwo nĩ gũka kũndũ ta gũkũ tondũ nĩ monaga tarĩ kwa mũndũ mũciĩ, mationaga tarĩ kanitha, na nĩwe tũkorwo tũkĩririkana ũguo, no twĩ haha nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩega. Bwana asifiwe. Na nĩ twĩwona twaima haha tũgĩthiĩ hau tũgathiĩ na o tũrĩa Wangatiga, tũgathiĩ na ngia ĩngĩ ya kũhotana. Mwathani rogocwo, na andũ nĩ makona wega wa Ngai na riri wa Ngai ũrĩa gũgakorwo kũu. Nĩ ndirikanagia rĩrĩa tũkoragwo tũkĩhoya na Pastor Bethi na arĩa tũhoyaga nao, he ũndũ ũmwe Mwathani aigire, andũ matirũrio mongerere ũrĩa marutaga, matirũrio meke ũndũ ũngĩ, ũrĩa marorio tu no ũndũ ũmwe tu, kũhoya. Bwana asifiwe. Kũhoya tu, na mũtikarie maũndũ maingĩ tondũ ndeto ciĩkaga atĩa, cithũkaga. Nĩ wĩka atĩa? Nĩ gũtenderio na kũnyorokio. Gatiga gũtuĩka nyina wa Ngatia. Ndeto nĩ ithũkaga mũno hĩndĩ andũ manjia gũcitondoria na gũcinyorokia na gũcitenderia. Koguo nĩ wega tũikorwo tũkĩririkana ũguo, arĩa maraheana mekũrĩa nĩ 427, nĩ ruo 427. Arĩa maraheana no mandĩke ceki Ebenezer Grace Worship Center, na nĩ tũgũcinyita, kana wathiĩ Cash App rũri rwa Dora EGW2, kana ũgĩtũme kanitha-inĩ na tũgũciamũkĩra. Otherwise mũririkane o kiumia nĩ tũhoyaga mahoya ma thaa 2, na mũthenya wa Jumaine tũkahoya, na mũthenya wa gatatũ nĩ tũkorwo na mahoya mangĩ. Ũngĩkorwo hihi no ũhote kũingĩra mahoya-inĩ ndũrĩ wĩra-inĩ, please wĩtĩkĩre kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na nginya gũkũrathima. Bwana asifiwe. Reke tũrũgame na igũrũ tũririkane atĩ rũcinĩ tũhande mbaũ cia wendani, ona mĩaraho na hwaĩ-inĩ naguo, tondũ Jesũ nĩ etereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrehera magetha maitũ. Rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani, na mĩaraho ona hwaĩ-inĩ narĩo, Jesũ nĩ etereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe manja tũgakena mũno.
twarehema njaa, twarehema njaa, tugakena mũno twamũrehere, tuhande riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ ona kũrĩ matu kana kwĩ heho, twarĩkia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ, twarehema njaa, twarehema njaa, tugakena mũno twamũrehere, twarehema njaa, twarehema njaa, tugakena mũno twamũrehere, handĩrai Jesũ na mũmũrĩrĩre ona muona thĩna kangĩra kĩngĩ, twarĩkia kũgetha nĩwega tũiyũkia tũkĩmũrehere magetha maitũ, twarehema njaa, twarehema njaa, tugakena mũno twamũrehere, twarehema njaa, twarehema njaa, tugakena mũno twamũrehere. Reke tũhoe nĩ tondũ wa mĩhothi, Ngai wo henaga hinya mwathani wa gũtũra muoyo, nĩ tũragũcokeria ngatho na tũkagatha rĩtwa rĩaku, gũkorwo twĩ muoyo nĩ kĩama na nĩ gũtugwo tũtugĩte mwathani nĩ tondũ wa wega waku, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha ona twĩ bũrũri wa ũgeni, mwathani nĩ tũrutaga wĩra ona wĩra witũ ũkendeka ona ithuĩ tũkendeka, gũtuĩka guo mwathani nĩ tondũ wa gũtũtuga na ũtugi waku mũnene wa magegania, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtugĩte ona mĩciĩ itũ, ũgatuga ciana citũ nĩ ciumagaraga na igacoka nĩ tondũ nĩ ũcimenyagĩrĩra ona ũgaciriĩra na maitho maku marĩ tha, wĩ mũrĩithi mwega na nĩkĩo mwathani tũkinyĩte haha nĩ tondũ wa kũrĩithio nĩwe, nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda maya Ngai nĩ twarehe indo imwe mwathani wa irio imwe irio tũhete, nĩ tũrahoya mwathani ũciamũre no ciamũkĩre, tũkaririkana andũ aingĩ mwathani mararĩra nĩ tondũ mwathani ciana ciao nĩ ciũragĩtwo, andũ ao nĩ moragĩtwo, o bũrũri mwathani tũratũra, tũkamahoera wega waku, tũkamahoera mwathani thayũ waku, tũkamahoya mwathani gũkorwo gwaku mwathani gũtwarana hamwe nao, ona hĩndĩ ĩno ya mena maithori maingĩ Ngai, reke tu magĩtuĩka a kũroria ngoro ciao na igũrũ kũrĩ we, nĩgetha mwathani mangĩona kĩhurũko, na acio mwathani makurĩirwo mwathani, ĩtĩkĩra mwathani o ũmwe wao Ngai agĩtuĩka wa mwathani wa gwĩcokera na mwathani we mahinda maya mwathani na mweke ũyũ wa kwarĩria ngoro cia andũ othe mwathani, ona atongoria aitũ ona arĩa mwathani maathanaga kũndũ guothe Jehova, nĩgetha maũndũ mothe magĩkorwo makiuga magĩkorwo nĩ makũrehe thayũ no ti makũrehe ngũĩ, mwathani rathima ici mwathani twarehe na mwathani wĩra mwathani twĩ naguo mbere itũ Jehova, wa gwaka hekaru mwathani, nĩgetha andũ aku magathiĩ hekaru-inĩ makahoya ona magacemania, nĩ tondũ maũndũ mothe magĩkorwo makĩaria megiĩ ndeto ciaku Ngai, mwathani wĩra ũcio ũgĩtuĩka wa kũrutĩka, na mwathani mĩrĩ ĩrĩa tũbangĩte ya kwaria na mĩcemanio ũgĩtuĩka mwathani wa kũmĩrathima, ona andũ arĩa mwathani tũreciria atĩ nĩ mekũruta wĩra ũcio Ngai, reke mwathani tũgĩtongorio nĩwe, nĩgetha mwathani twarie na andũ arĩa mwathani megwete, nĩgetha mangĩruta wĩra ũcio mwathani matarĩ na ngarari, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocwo Ngai, na ithuĩ twĩgwatĩre kĩrathimo, gĩtĩkĩra mwathani gũthiĩ na mbere na gũtũrora na maitho maku marĩ tha, ona gũtũma ũthiĩ waku twarĩre, na weka ũguo mwathani ngumo na gũcina gũcokeria ithuĩ twĩgwatĩre kĩrathimo, na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani tũcokie ngatho, amen. Nĩ thengiũ mũno, Ngai mũrathime na mwĩke wega. Tũtanaigua kiugo kĩa Ngai nĩ ngũria ũndũ ũmwe, kana he mũndũ wĩna ũira kana ũndũ mwerũ kana mũndũ wĩna ũndũ angĩenda gũtwĩra. Bwana asifiwe. He mũndũ wĩna ũira kana ũndũ angĩenda kũgana na kanitha, na ngwĩciria hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ ngwĩta pastor nĩgetha oke, nĩgetha agane kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Karibu sana pastor. Nĩ ngũina rwĩmbo itanathiĩ kũgayana kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩroho namba 444 nyĩmbo cia kĩroho. Thengiũ mũno nĩ gũkuona
Nĩ mũthenya mũnene, Mwathani aheo ũgooci. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime inyuothe nĩ gũũka, Ngai aromwĩka wega. Ndioyaga ũndũ ũyũ ũtarĩ ũndũ wa kawaida, nĩ ũndũ wa kwenda kũrũmĩrĩra o harĩa tũrĩ. O toguo mũhunjia auga kũrĩ na andũ aingĩ mangĩigua matikwenda gũka gĩthomo nĩ ũndũ nĩ mekũigua kĩnyũmba, no inyuĩ nĩ mũũkĩte, na rekei ndĩmwĩre no mũrĩrĩhwo goro. Amen, amen. Tondũ nĩ kuonania atĩrĩrĩ, mũtiũkaga Ebenezer tondũ kwĩna maũndũ manene, mũũkaga tondũ nĩ mũrenda gũũka. Amen, Ngai amwĩke wega. Ĩna rwĩmbo rũrũ. Maithori maya ndĩraita nowe ũĩ ithoya, mũndũ wa thĩ no arigwo nowe ndũithĩka itho ndakũria, nawe njokeria tondũ nĩ wanyamũri. Ririkana ihenya inene ndatemire ngĩgwĩta, nyumĩtwo thutha nĩ mbũtũ iria itarĩ thathanani, ndagwĩtire ũkĩnjĩtĩka no kĩnjĩra nyũmĩrĩre. Mbara nene ndahũrirwo ciĩga ciothe ikĩreka, no indo iria niĩ ndetirie wanjĩrire ndũciagĩte, no njeterere kahinda gũkirĩrĩria kuoneke. Mbura nene yanjurĩire ngĩreha ngoro na mwĩrĩ, ndigicĩirio nĩ rũbũtũ rũkiuga ndihoyaga ma, no nginya rũndute muoyo nawe ũkĩmaconorithia. Ndathĩnagio nĩ ũndũ waku ona ndigana gũgũkana, nawe ndũigana kũngana, ti therũ ngĩrĩa na ngĩnyua, no nginya ngĩcokia ngatho. Mũhũyũko mbura nene yanjurĩire ndĩtharĩte, ona ngĩiyũka no njũĩ njetereire wendo waku, no kĩanjĩri kamwĩke moke mekĩre thaĩri ĩrĩa mekĩrire. Gũtirĩ nganja ciagĩire nĩ woigire no kĩhĩta, atĩ nĩ warega ũũgĩ wa mũndũ kũgĩa mbere na nda. Ndũkahereka kĩara-inĩ kĩrĩa ndaikĩtio, ndwaiguire thithi ũkĩnjoya, no kĩhero mũtheru anjĩrage ũrĩa ndoikaine nawe o nginya ngagaya. Yo maithori maya ndĩraita nowe ũĩ ithoya, mũndũ wa thĩ no arigwo nowe ndũithĩka itho ndakũria, nawe njokeria tondũ nĩ wanyamũri. Maithori maya ndĩraita nowe ũĩ ithoya, mũndũ wa thĩ no arigwo nowe ndũithĩka itho ndakũria, nawe njokeria tondũ nĩ wanyamũri. Baba, maithori tũngĩita no mage kũmenyeka nĩ andũ. Maithori tũngĩita andũ no mage kũmenya kĩrĩa kĩratũrĩria. Ĩrĩ ndĩrakũgatha Ngai nĩ ũndũ gũtirĩ rĩithori ona rĩmwe rĩanagwa kuma maitho maitũ ũtoĩ. Gũtirĩ rĩithori ona rĩmwe Ngai wakwa ũtangĩmenya gĩtũmi kĩarĩo. Ona rĩrĩa tũthingatĩtwo nĩ thũ, Ngai nĩ ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Ngai gwĩ thũ ingĩaria na ciuge tũtihoyaga ma, gwĩ thũ ingĩaria na ciuge atĩ tũtikoragwo nawe Mwathani, no nĩ wega Ngai nĩ ũndũ ũroiga tweterere kahinda gũkirĩrĩria kuoneke. Gĩteithie ngoro citũ ona meciria maitũ Mwathani, tũteithie gũgũcũthĩrĩria o harĩa mũndũ ũmwe witũ angĩkorwo arĩ Ngai, tũkĩmenya atĩ rĩrĩa Ngai ihinda rĩrĩkinya wone nĩ ũkũgocwo no ũrĩũka Ngai, o ta ũrĩa wathire Ngai wakwa gĩthaku-inĩ kĩa Bethisaida Mwathani, na rĩrĩa wamenyire nĩ ũkũgocwo noguo wahonanirie Ngai. Na rĩu nĩ menyete wega atĩ rĩrĩa ũrĩmenya nĩ ũkũgocwo Ngai noguo rĩrekereria maũndũ manene. Nĩ tũgĩgwetereire Ngai na nĩ tũgũcũthĩrĩirie. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndahoya ũtwarĩrie na kiugo gĩaku. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrathima ndĩrarathima andũ aku Mwathani.
aya mokite haha ona aria marathikiriria mitambo-ini maririkane Mwathani. Rekio mundu agucuthiririe na gutegere gutu na tuigue kuma kuri we. Namo mahinya ma ngoma maria mokaga gutega kiugo kia Ngai magatharuria, maria mokaga guthukia kiria gikwaritio gikoiga uria gitekugite, nimo tuoera kahatua na twaregana namo thiini wa ritwa ria Jesu. Ndakuria Roho Mutheru atuike wa kundongoria ati ngeria kiugo giothe Ngai ni kiria gigukorwo kiumanite nawe. Na ithuĩ tũgĩthikĩrĩria Ngai nĩ ũgũtũteithia. Ndakuhoya atĩ tũkiuma hau tũtikuma ũrĩa tũkire. Nĩ ũgũtũteithia Ngai, nĩ ũgũtũhe o mũndũ Ngai wakwa kiugo gĩa kuma nakĩo gũthiĩ tũgĩthagumagia Baba. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrotũgĩra o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Njũkĩrire ngĩinaga rwĩmbo rũu na Ngai nĩ ekũndirikanagia atĩ maithori marĩa ingĩrĩra nowe ũmoĩ, na nginya maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo magĩthiĩ na mbere gũtirĩ ũndũ ona ũmwe umĩte Ngai na thutha. Mwathani arogocwo, akoragwo akũĩ, oĩ. Ngai ekũndirikanagia atĩ oĩ rĩũkĩrĩro rĩaku ona ikomero rĩaku, oĩ rũciũ rwaku rũtanathererũka. Koguo rũciũ rũtanathererũka-rĩ, we nĩ arũĩ. Wanda ũguo nĩ kuga atĩa? Gũtirĩ ũndũ ũgoka Ngai oige atĩ haiya na ndikuonete, githĩ nĩguo kũrathire? Ithuĩ no ithuĩ tũkoragwo tũkiuga ũguo. Ithuĩ no ithuĩ tugaga atĩ haiya nĩguo kũrathiaga, no Ngai akoragwo amenyete. Mwathani arogocwo. Ngai arogĩtũteithia na arogĩtwĩka wega nĩ ũndũ ũmũthĩ ena kiugo. Nĩ kiugo kĩrĩa twambĩrĩirie gũthoma mũthenya wa Kiumia, na kiugo kĩu ngiuga nĩ kiugo ndũrĩte ngĩiguaga nĩ ngwenda kũhunjia, no ndakinya handũ ngaigua ca ngatigana nakĩo, ngaigua ca ngatigana nakĩo. No Mwathani aroiga maya nĩ mahinda marĩa makinyu ma gũthoma kiugo gĩkĩ, na nĩgetha tũcoke kũmenya ũrĩa Mwathani arenda kuga. Mwathani Jesũ aroheo ũgooci. Nĩ twathomire ibuku rĩa Mathayo 24 na tũkĩambĩrĩria na gwĩciria tũgĩkinyia kamũhari ka 7. Arĩa mekũririkana no manjĩre kana ũguo nĩguo. Twambĩrĩirie kamũhari twarĩkinyirie kamũhari ka 7, no nyende tũthiĩ na mbere, na nĩ ngwenda kuga atĩ onawe ũngĩkorwo ndwaiguire, ũngĩcoka YouTube-inĩ itũ ũthi wandĩke rĩtwa rĩa Ebenezer, nĩ ũkuona maũndũ marĩa mothe tũhunjagia. Ũũ no gĩkorwo nĩ ũkwendaga gũthikĩrĩria ũndũ na ũigue ndwaũiguire, kana nĩ wacereirwo, kana toguo tũtarĩ na cũcũ wa Ngatia. Nĩ ũgũthekaga tondũ tũgwĩtaga cũcũ wa Ngatia, angĩ magagwĩta nyina wa Ngatia. Rĩu wagũthekaga ngoria atĩ rĩu rĩtwa rĩrĩa rĩo-rĩ nĩ rĩrĩkũ tũmwĩtaga, tondũ tũmwĩtaga cũcũ tũkamwĩta maitũ, tũkamwĩta wa Ndirango. Rĩu ndimenyaga nĩ rĩrĩkũ, no mothe na nĩ acerete no theri agĩtwĩra ndegũkorwo kuo. Koguo nĩ kuga ndaiga atĩ ũngĩkorwo nĩ ũgũkorwo nĩ ũkwenda gũthikĩrĩria, ũcoke YouTube, mahunjio marĩa mothe tũtũraga tũhunjagia kuma rĩrĩa kwambĩrĩirie ĩtagwo atĩa, COVID-rĩ, kĩng'ũki gĩa COVID, kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩa COVID kĩambĩrĩirie-rĩ, mahunjio macio mothe me hau. Ũngĩthi no kũhihinya harĩa ũrenda ũgakĩona mahunjio macio. Mwathani arogocwo. Rekei tũthome kiugo kĩa Ngai, na tũgũthoma Mathayo 24 na twambĩrĩrie kamũhari ka 7 nĩgetha tũigue ũrĩa twaiguĩte kũririkania. Tondũ rĩrĩ rũrĩrĩ o rũrĩrĩ rũgokĩrĩra rũrĩa rũngĩ, na ũthamaki ũkĩrĩre ũrĩa ũngĩ, na kũgĩe na ng'aragu na ithingithia na thĩ cia thĩ kũndũ kũingĩ. Namo maũndũ macio mothe no kĩambĩrĩria kĩa ruo ta rwa kũrũmwo. Hĩndĩ ĩyo andũ nĩ makamũneana mũnyarirwo na mamũrage, na nĩ mũkamenwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa. Na hĩndĩ ĩyo andũ aingĩ nĩ magakĩhĩngithio, ona mũndũ aneane ũrĩa ũngĩ, ona mamenane, na anabii aingĩ a mathara
nĩ magoka na mahĩtithie andũ aingĩ, na tondũ waganu nĩ ũgakorwo ũingĩhĩte, wendani wa andũ aingĩ nĩ ũkanyihio. No ũrĩa ũgũkirĩrĩria nginya ithirĩro, ũcio nĩ akahonoka, naguo ũhoro ũyũ mwega wa ũthamaki nĩ ũkahunjio thĩ yothe, ũtuĩke ũira kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe, na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ithirĩro rĩgakinya. Mwathani arogocwo. Ciugo icio twathoma iraria ũhoro wa mahinda ma mũthia, na nĩ ciugo Mwathani aratwarĩria. Kamũhari ka 8 karauga atĩ ihinda rĩu rĩgoka rĩgakorwo rĩrĩ o kĩambĩrĩria kĩa ruo, na ruo rũrũ nĩ ta ruo rwa mũndũ akĩrũmwo. Na nĩguo ngwĩraga atĩ mũndũ wothe ũgĩte mwana nĩ ũĩ ruo rwa mwana wa mbere na mũndũ amenyaga rũgoka atĩa, kwoguo mũndũ akoragwo etereire ũtaramenya nĩkĩ wetereire. Ũrataramenya nĩkĩ wetereire, no rwa kerĩ nĩ ũkoragwo ũkĩmenya matĩna. Na nĩkĩo ithuĩ tũrĩ andũ mena atĩku, nĩ tondũ Ngai ndarenda ithuĩ tũkorwo tũhana andũ acio makoragwo metereire ruo rwa mbere. Mwathani nĩ atũmenyithagia, roho wa Ngai nĩ atũmĩte ithuĩ tũtuĩke akũrũ kĩroho, na nĩgetha tũkamenya ũhoro wa mahinda. Mwathani arogocwo. Tũkamenya ũhoro wa mahinda marĩa maroka, agatũtirithagia, agatwĩra rĩrĩ nĩ ihinda na tũkinyĩte hana. Na nĩkĩo mũkũmenya rĩrĩa Mwathani akoretwo agĩtwarĩria mwaka ũyũ, akoretwo agĩtwarĩria ũhoro wa gũtuma thiritũ na Ngai. Ũhoro wa gũtuma thiritũ na Ngai ũtũmaga roho wa Ngai ũrĩa ũikaraga thĩinĩ witũ, kana ũrĩa ũtũraga thĩinĩ witũ, atũmenyithagie maũndũ ũrĩa marathiĩ na kũrĩa tũkinyĩte na maũndũ na ihinda rĩrĩa twerekeire. Tondũ ũngĩkorwo ndũramenya mahinda marĩa tũrĩ, nĩ ũrĩkorwo ũgĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na nĩkĩo kuona kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ cũcũ wa njoka ona mũroco nĩ imenyaga mahinda. No andũ akwa nĩguo Jehova aroiga, matikũranaga mahinda. Na nĩkĩo Ngai arenda maũndũ marĩa maroneka tũkamamenya. Nĩ tondũ Mwathani aroiga atĩ maũndũ marĩa megũkorwo kuo magakorwo me maũndũ maritũ, no maũndũ maya maritũ maroka rĩ, no kĩambĩrĩria kĩa ruo. Ũndũ ũkĩambĩrĩria ndũkoragwo wĩ mũritũ mũno, no wathiathia nĩguo ũkoragwo wĩna thĩna. Na nĩkĩo mũndũ wothe ũikarĩte he Ngai, mũndũ wothe ũmenyanĩte na Ngai, ndĩraria ndeto ici kahora mũno tondũ nĩ ndeto ihana ũrutani. Na nĩ ngwenda o mũmwe witũ twĩre na ndeto ici, na harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra. Mũndũ mũgĩ kana mũthomi mũgĩ aikagia maitho kabere, na mũndũ wa Ngai nĩ abataire gũkoragwo na karamu akandĩka maandĩko marĩa marerwo, nĩgetha tũkahana ta andũ arĩa monetwo a Berea. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ andũ a Berea marĩ ega anga gũkĩra ndiũ acio angĩ marĩ anaku, tondũ nĩ mathiaga gũcokera maandĩko. Mwathani agocwo. Mathiaga magacokera maandĩko mamenye kana ũrĩa kwĩrirwo ũguo nĩguo kũrĩ. Ndikae ũkaha ndĩmwĩre Ngai ateithagia wĩteithĩtie. Gũtirĩ rĩandĩko riugaga ũguo, no ndeto icio ciahurunjũkire ona igua andũ maugaga Ngai ateithagia wĩteithĩtie. Wathomire kũ? No tondũ mũndũ angĩkorwo atathomete kiugo kĩa Ngai, ũrĩa oyaga ciugo iria ciugagwo ũgaciugaga ta irĩ Bibilia-inĩ. Nĩ twathire hĩndĩ twarĩ kĩgoco-inĩ anga mũthenya wa Kiumia, nĩ ndoririo nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũmwe mũhunjia akiuga kĩũndũ akĩnjũria atĩ pastor hau nĩ handĩke, ngĩmwĩra ndirĩ ndathoma. Rĩu rĩ, kwoguo rĩ, no mũhaka twĩmenyagĩrĩre ndeto iria tũraria rĩrĩa tũrahunjia, nĩwe ũroiga kana nĩ kwandĩkwo ciandĩkĩtwo. Na nĩkĩo ona Paũlũ oigaga, na rĩu ati Mwathani ũroiga nĩ niĩ ndĩroiga. Kwoguo no nginya twĩmenyagĩrĩre ndeto iria ithuĩ tũroiga tũkoiga nĩ ithuĩ tũroiga, no iria ciĩrwo nĩ Mwathani tũkoiga nĩ Mwathani weka atĩa.
tutikanae kuhitithio kana tutikanae kuhitithia mundu ona uriku na ciugo iria ingiuma tunua twitu twaigua muhari wa 9 nginya wa 10 ati andu aria thingu kana ahonoki ni makagia na thina muingi muno ni gukagia ihinda ria kugerio na ni makaneka na thina na nginya nduriri ni ikamokirira na ikorwa magika campaign ni undu wa ruthuro ruria menaruo ni undu wa Mwathani Jesu. Mandiko thiini wa Petro jaika ni murango riku moigaga ati twimenyagirire ndukanagwe thi kana Jakubu ndukanagie thina ni undu wa kwitonyereria maundu-ini mene ko tuona thina tuonage thina ni undu wa ki wa Mwathani arogocwo thina uria tungiona tuone ni undu wa Mwathani twaigua atiriri andu ni magatwarwo cira-ini na nginya twagutwarwo cira-ini guothe wiki ni makaherithio na nginya kuherithio kuria makeherithio to kuherithio gwiki ona kuragwo ni mageka atia ni makoragwo na makoragwo niki ni tondu ni marega gukana witikio. Mwathani arogocwo na ndirenda mumenye ati ngithoma ibuku riri Mwathani nikio ona ndaigwere magwo ni kuugia ndoragia ndirahunjia ya kuga atia ni tondu ibuku riri maundu maria maingi riararia matikonie kanitha uria twinaguo makonie mahinda maria mariuka mahinda maruru no Mwathani arandirikania ati korwo twamenya mahinda maya uria marigakorwo mahana no twiririria muno gukuhiriria Ngai na twage kwiririria kwenda gugakorwo twi guku. Mahinda maria nguthomaga ni nginyire handu ndoya moko na iguru ndera Ngai hari undu umwe ndaguthaithira ati Mwathani ngoro yakwa ingikorwo niri na kameni ingikorwo riri na kaundu karia gagatuma nie ngatigwo Mwathani Jesu ugiuka ndaguthaitha utherie theria tondu nie ihinda riri ndikenda gukorwo guku ningenda gukorwo itari kuo. Mahinda maria andu aya magakorwo magithinika ni tuwe wega muno mahinda maria unginyitwo ni ruo kana ona ongereo ni mutwe mundu atengagirira tairano ona mucie wera gwa maumivu ya Kisidi kura kafeno yetagwo kafeno yera gwatiriri ukunywe kafeno na maumivu ya Kizidi umuone daktari kogo daktari ona guthuha wa kunywa kafeno ya rema thengiu kogo ri ruo mundu acaragia kihonia kia ruo na kiria kiratuma Ngai ona ari uhoro wa ruo kurumwo kwa mwana ni ruo no ngiheo kafeno rutingithira na rutingigutigithiria koguo ruo ruru rugoka rugakorwo rwi ruritu muno na nikio uraigua ati ona andu angi mundu ni agakana Mwathani nigetha ruo ruru rumweherere no kwathimwo na gukenari kana aria makahonoka ri ni aria magakiririria nginya muthia. Kuwa gukiririria nginya muthia ri ti tondu makahonoka ni undu ni makiririirie uhonokio uheanagwo ni Ngai tuhu koguo kunyarirwo kwao tikuo gukarehe uhonokio kunyarirwo kwao ri kiria gukamateithia ri ni kwaga gukana kiria metikitie. Mwathani arogocwo ruo ruria uraigua tondu no rugutume urekie kiria wina kio urekie unoriganirwo ni uria ukuwi ugicaria kihonia kia na ihenya na kihonia kia na ihenya kiria maracaria makariganirwo ati undu uria uroka ni wa tene na tene ni wa gutura tene na tene ari ithe witu na ithe witu ruo ti rwa tene na tene ona korwo twaruigua. Mathina maria turagerera mohinda-ini riri toria twaigire atiriri mathina ma kanitha ni mambiriirie no matire marakinya haria turaigua turathoma umuthi na mathina macio matanakinya hau turathoma umuthi kanitha wa Jesu Kristo ni ukuiywo ni Mwathani tondu twaigua atiriri mathina maria magakorwo kuo ri macio ri uhoro wa hunjio thi othe na ithiriro riki atia rikinye
ithiriro ritigokinya tutambite ithue kuoyo kanitha ta kuoyo tondu mwathani Jesu ndagakinya guku thina ndangicokera ndeto icio ni kwenda ithuothe tucigue uhoro wa kuoyo gwa kanitha mwathani Jesu ndagakinya guku thi agakorwo riera-ini nigetha tugarurwo mwiri na aria makwite mariukio nigetha tucemanie riera-ini riuka ria mwathani ria hindi yo tugacemania riera-ini na niguo tugathio hiki-ini miaka igana 7 kwoguo ri hindi yo twina miaka yo 7 kuria ri ruo ruhana ta rwa kurumwo ni mwana ri akigio ri niguo andu othe mambiriria kuruigua ucio no wona kire utuma njire mwathani ndikienda gukorwo guku tondu riu andu aya ri makahunjirio ri urokuria atiriri makahunjirio no itondu ni tugithire no riu ri taririkana atiriri kwi mundu gakorwo ndekwihariirie tondu iga hindi wengi wahota kuhurira Wanjiku igue Mteja uhurire cucu wa Ngatia igue Mteja andu aria othe oi ni agithomo mahurire ukaigua Mteja kai guthire atia riu ri ungikihurira ngi igue mwenake ni mukumaniria tondu ni mutigirwo na riu na inyuĩ ni mukamenya atiriri tondu ni tutigirwo twine kamweke kage gaka kamwe na kamweke kau ni kurugama kana ni kuragwo kana guguthia atia ni ndigukana mwathani hindi acio matigwo makahunjia ta magurukite tondu ukahunjia na ndukenda undu ungi tondu ni uramenya haha riu ingiaga haha ni ndi wakwa ngoma nginya tene na tene kuri na andu angi nao magakorwo matigarite aria uigua makirwo 144 ni andu aingi meciragia andu aria metagwa Jehovah's Witness matwiraga atiriri matu-ini ni kwa ihurirwo tondu twerirwo andu ni 144 na ki riu twikirwo ni 144 ri tu andu ona honokia tukiri thino tutire ingi gukira uguo na ugo ikono magathie ri inyuĩ tukumũria wĩra ũrĩkũ mũraruta gũkũ mũtimenye atĩ ni kwa ihurirwo matu-ini acio ti ithuĩ tũrahe ũhoro wao na nĩo waiguire makĩrwo mahũrwo rũri nĩ mwathani ndukae kwĩhia thĩ nginya nyambe njĩke atia ndĩmekĩre rũri thithi aya marekĩrwo rũri nĩ roho wa Ngai ri nĩ waya 140 na kĩ na magakorwo matigĩtwo gũkũ nigetha mahunjie tondu ndũngĩ naguo andu maratwĩra ri andu maroiga atiriri nĩ mũĩ Jesu ndarĩ hakuhĩ gũka ona ndĩkũigua andũ aingĩ mũno makĩoya Jesu ndarĩ hakuhĩ gũka tondu augire no nginya ũhoro ũhunjio thĩ yothe wahunjio thĩ yothe ri nĩguo nake ithirĩro rĩkinye ti Jesu acoke gũgĩra kanitha haha ri ithuĩ tũramba gũkorwo tũtarĩ gũkũ kwoguo wĩra wa kũhunjia nĩ waya 144 na arĩa ũgakorwo ũtigĩtwo kũngĩrwaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ mwathani arogocwo nĩ ngũhoyagĩra andũ a Ngai na ngoiga mwathani ndagũthaitha mũndũ wothe wanaikara thĩ akaigua ngĩhunjia mũndũ wothe wa Ebeneza Ngai gũtikanagĩe ona ũmwe ũgakorwo eteiguĩte gũtikanagĩe ona mwathani ugakorwo erigĩtwo na ĩko harĩ ũmwe wĩrigĩtwo mwathani mwarahũra ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwarahũka mwathani arogocwo ũmũthĩ rũcinĩ Ngai nĩ ekũndirikanagia atĩ rĩrĩa arehe gũkĩrio kũu kwa ngoro thĩinĩ nĩ kũgĩaga na ũndũ ũngĩ mwerũ ũciaragwo rũcinĩ ũmũthĩ arĩa mokire rũcinĩ tene gũkũ twahoya amwe megũkomete gũkũ rekei ndĩmwĩre hinya wĩikũrũkire ũhana ta ũrainainia nyũmba ĩno tondu mwathani rĩrĩa etwo nĩ okaga mwathani arogocwo na ihinda rĩrĩ rĩa mũthia nĩ ndĩretĩkia atĩ Ngai nĩ egũtũma mũndũ wothe wa muoyo-inĩ arahũke na arũgame na erirĩrie na nyotere na ahũthĩre ũhoro ũrĩa mwega nĩgetha gũtikanagĩe ona ũmwe ũgũtigwo twaigua atĩ wendo wa andũ aingĩ nĩ ũkanyiha nĩ ũndũ wa waganu ũrĩa ũgakorwo ũingĩhĩte rĩ wendo wa andũ aingĩ nĩ ũkanyiha na rekei ndĩmwĩre wendo wa andũ aingĩ ndũkũnyiha rĩrĩa maũndũ mega marathi na mbere ta rĩu andũ arĩa ciana iria iroragirwo Texas rĩ mwene andũ aigana matũmĩte mecirie Ngai ndaiguaga nginya ona andũ ta arĩa marakwĩrĩirwo rĩ
ithe no na kwa kuri mundu raiga ndangenda kuigua Ngai ndangenda kuigua Ngai uyu koguo ri wendo wa kwenda Ngai ni ukanyiha ukaigua ati ona maundu maria ratindikiririo thiini wamo ti maundu ma Ngai akorwo ni kwiyethera Ngai tukariganirwo ati maundu ma mothe ni maguthira na ni marithira maundu ma mothe gutire kundu maratutwara indo ni njega maundu ni mega mieko ni miega no mbere ya maundu macio mothe ureka maria mothe ureka menyerera ngoro yaku ta muriithi mugi ari weru-ini guko ni weru turi na ngoma ni arenda kuhuria andu a Ngai riu ri mahinda macio ma muthia twaigua atiriri ni gukagia na nabii a maheni na moke mahenie andu aingi na maundu maria magakorwo namo na nabii aya ri ndukae kumahingicithania na muhari wa ithano roiga ati uhoro wa aria meitaga Mesia kana mwathani eitho twaigua ati kwa andu makoiga mwathani ena guku no riu aya nao ni anabii a maheni maroka makoiga ati o ni akwaririria mwathani maroka na ritwa ria mwathani maroka kwaririria mwathani na ni gukagia na arutani a mathara ihinda riri kindu kiria kuyurite ni arutani a mathara na negwiraga andu rucini atiriri andu aria marutaga wira bengi matifundithagio kuonio uria noti ya maheni ihana uguo tiguo mafundithagio noti ya ma ihana atia noti ya ma ri niki ungirora umenye ni ya ma tondu wona wamenya noti ya ma ri ya maheni yoka no ukamimenya riu na ithue wona twarutwo kiugo kia Ngai na tumenye kiugo kia Ngai riria riothe kuriukaga kiugo kingi kia murutani ungi wothe urarutana na maheni no tukamenya riria riothe ungikorwo umenyete kiugo kia ma ona munabii wa maheni ni ukumumenya tondu anabii amagoka he maundu meri ukamamenya namo onabii wao ndukinyanagira ucio ni undu wa mbere undu wa keri onabii wao ndurehaga andu kwi Ngai umagucagia na maundu-ini mathi ukamaruta kwi Ngai tondu riria wambiriria kwirwo mwathani arotuteithia riria wambiriria kwirwo atiriri mwathani aroiga atiriri mwaka wothe wambiririe kuruta nyina iri urute $50 o mweri mwaka wothe ni ukuona uria Ngai egugwika Ngai aroiga ni egukurathima ni ukugia nyumba njeru mwangira ni uguthama haria uikaraga ri tondu na Ngai ni egukuhe kinyumba kinene ugakirirwo maundu macio maragutwara kwi Ngai kana marakuruta Ngai-ini tondu riu ri indo icio ciothe ri ina mweke uriku thamaki-ini wa Ngai riu ri koguo kona atiriri na ndera andu ndoka guku ndagwire kamutego-ini kau kamutego kari atiriri ahunjia mokaga TV-ini itagwa marathon something no ndiura mamitaga maimera ahunjia mwaki meguka makoiga uria mwathani aroiga no makihunjia ni ahunjia wendete ria muico wakwa ati teng'era thimu-ini ugena mbeca iria uriheanaga teng'era thimu-ini he mundu wetereire kuhoya nawe ugagiteng'era tondu hindi yo ri hakiri ciaku ciothe ciaiywo hau ugakiuga ni ndirutaga $20 o mweri ndi kana hari mundu ungi wori weka uguo nie ni ndarutire ndire wika no ndaruta mieri igana ngiuria atiriri ene Ngai ndaiguire ndeto icio ikiambiriria guthinia na Ngai akinyonia ati ni tondu ndire ndirakoma ndire ndiragimara no mundu imite na Kenya wonaga America ta andu othe aria Ngai akindirikania undu ucio nduimire ngoro yakwa thiini tondu undu umite ngoro yaku thiini ndungitiga gwika mwathani arogocwo tuturaga turi ahonoki tondu uhoro ucio uimire thiini waku no iko wahonokithitio kia hinya ndungitura he mutumia twahunjagia nake na twathiaga turi atano turakorwo turi atumia atano twacemania nawe kwanza mutumia ucio no nginya uhonoke kindano utekwenda
Rĩu we no twagĩteithĩra tondũ nginya borithi nĩ ciatwĩtigagĩra mũborithi egũtwĩta akerira egũtũrũgamia akerire egũtũrũgamagia nĩki tondũ hau tũtirĩmũtiga ataiguĩte ndeto iria ciothe twĩ nacio kana nĩ arenda kana ndarenda ekũigua nĩ matuonaga makora borithi matuonaga makora matingĩenda gũcemania na ithuĩ rĩu rĩ no ndeto icio ciothe rĩ ciathiaga atĩrĩrĩ nginya mũtumia mũirĩtu mwahoirwo ndamũria anjĩrire atĩrĩrĩ ni ngwendaga kaca mũtumia ũcio ndigũmweta rĩtwa rĩake atigane na niĩ nĩkĩo njugire nĩ kũhonoka no ti kwenda kũhonoka harĩ mũthuri ũngĩ nake warĩ wa buru mũthuri ũcio eraga andũ wetagwo atĩa njĩtagwo ng'ania we wetagwo atĩa ũgakĩmwĩra rĩtwa rĩaku wamwĩra rĩtwa rĩaku akũria atĩ we nĩ ndĩmũhonoku we wĩ mũhonoku wakiuga sawa atĩ Jesũ nĩ arenda gũkũhonokia na nĩ ndĩrenda gũkũhoera ũhonoke onde na ndeto nyingĩ gũkũhe wakĩmathĩka ndĩrakĩhonoka rĩu nĩ ko kũhonokera haha rĩu akĩmũria atĩrĩrĩ haha no wakĩmathĩ kaĩ ũgwĩciria ithuĩ twahonokeire kũũru atĩa twahonokeire kũũru gũkĩra gũkũ ningĩ Jesũ rĩ Jesũ ahonokire Jesũ atũra agagĩkũhe ndeto acoka akũria ũgakĩmũria atĩ kana ndĩrakĩhonoka kĩa hinya agakwĩra atĩrĩrĩ nĩ tondũ ona kwa ngoma ũtũraga kĩa hinya rĩu koguo ara mũndũ ũkũhonoka tondũ ona kwa ngoma nĩma kwa ngoma ũtũraga kĩa hinya tondũ tũraga kũu nĩ kwenda no rĩ mũndũ ũcio rĩ nĩ gũkĩrĩ mahonokaga na magatũrayo gatagaca-inĩ ka ndeto icio no rĩu githĩ ndũgũkĩona mũndũ ũcio no akorirwo nĩ Ngai ũgwĩka kĩndũ tondũ nĩ waigua ahonoka kĩa hinya rĩu ithuĩ tũtũraga kwa Ngai tondũ ndwahonokire kĩa hinya wahonokire nĩ itua rĩrĩa watuire ngoro thĩinĩ noguo nĩguo mwathani arenda ona kũheana indo ciaku tiga gũikĩrĩrio nĩ mũndũ tarĩ kĩa hinya ũheane tondũ nĩguo ũrenda na nĩguo ũtuĩte na nĩ ũyũ ũraheana nĩgetha ũkorwo na muoyo mwathani arogocwo ũraheana nĩgetha ũkorwo na muoyo kĩrĩa gĩtũmaga wĩrutĩre ti nĩgetha wonwo nĩ andũ na ũndũ ũcio rĩrĩa nginya ndera mwathani Ngai ndagũthaitha kũngĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ ndeka nĩgetha andũ manyone nĩ ndagũthaitha ũnjohere kũngĩkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ nĩ ndaheana nĩgetha andũ mamenye nĩ heanaga ndagũthaitha ũnjohere ngwenda gwĩkaga maũndũ tondũ nĩ Ngai ndĩrekĩra mwathani arogocwo ngenda gũthiĩ harĩa ndĩrathiĩ tondũ nĩ Ngai ũranjĩra thiĩ ho no ti tondũ andũ nĩ maranjĩra no rĩngĩ twĩyũragia atĩ ndagũthiĩ andũ mekuga atĩa andũ mekuga ndũraga kũ no Ngai arenda thiage tondũ nĩwe ũrenda na nĩrĩo ũgathiĩ tondũ nĩ Ngai ũrakwĩra ndũrĩ hĩndĩ ũkoima njĩra na korwo nĩ rũcinĩ tũgokĩraga tũkoria mwathani ũmũthĩ ũrenda njĩke atĩa nĩguo mũthĩ mĩbango ĩkũbangĩtwo gũkũ na gũkũ no ũcio nĩguo wendo waku mwathani ihinda rĩrĩ rĩa mũthia no nginya tũikare tũkĩyũragia ũguo anabii a maheni na maũndũ marĩa mothe magakora andũ nĩ merĩtwo ona thĩinĩ wa ibuku rĩa Petero wa mbere 2:1-3 na rĩu rĩ rekei ndĩmwĩre andũ acio anabii na arutani a maheni matikoragwo makĩmaka nĩ kiugo kĩa Ngai tondũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte ũrĩa ũkongongerera kana arutarute ena thĩna ũrĩa ũkongerera nĩ akongererwo kĩ matũhũhũ nake ũrĩa ũkarutaruta nĩ akarutwo mũtĩ-inĩ wa muoyo koguo rĩ ingĩruta wĩra wa Ngai na gwĩtigĩra ndikanarutwo muoyo-inĩ mũtĩ-inĩ wa muoyo ndikanae kuongererwo matũhũhũ ingiugaga o ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte mwathani arogocwo tondũ tũthiaga rĩngĩ wakora atĩrĩrĩ ndikanĩrwona tũcaragia kamũhari ka Bibilia karĩa gekuga ũrĩa arenda gwĩka hĩndĩ gĩkeo kana ũrĩa arenda we ũigue agakũnengera kamũhari kau no ndangĩtĩkĩra mũthome hau iga igũrũ kana mũthome hau kĩandanda na nĩkĩo njĩraga andũ mũndũ akwĩra maũndũ marĩa akwĩra mũragia atĩrĩrĩ kwandĩkĩtwo ha nĩgetha ngagĩthome no ĩkorwo nginya ndũthomaga rĩ nĩguo rĩragwo ta mũndũ wanjia kĩnja atĩ ũguo nĩguo pastor witũ aroigire noguo nĩguo gwĩtĩkia ona ndũĩ kana pastor wanyu nĩ Ngai ũmũtũmĩte Mathayo ĩroiga atĩ wendo wa andũ aingĩ nĩ ũgathira wa kwenda Ngai na wona waga kwenda Ngai rĩ ona gũthiĩ ũndũ ũngĩenda mũndũ nĩ mũĩ ũguo
twendanaga tondu kwina Ngai thiini witu uri ari we wendo koguo ri ona ndingihota gukumena we tondu akoo ni nyendete Ngai wendo ucio wathi uguo no nginya ngwende na kwa kiugo kia Ngai kioiga atiriri ati Kamwari ga 13 ati na waria magakiririria nginya muico acio nio makahonoka thake ndimwire kaundu kangi haha na no kugegia andu aya makahonoka nginya muico ri ti ngoro ciao irerwo ati makiriria nginya muico ni ikahonoka tondu muico thi guthira muico thi guthira ti hindira Jesu agatugira na haha ri gukiririria gwaku kana gukiririria muno ri no kuri andu akiririria muno na ti ahonoku kuri mundu ungika maundu maingi muno ni mukiririria na ni hinya muno agakuka akurugirire no mundu ucio ti kuhonoka koguo ri gukiririria ri uhonoki uria tuhonokaga ndungi urutira wira uhonoki uria tuhonokaga ndurutagirwo wira ni mundu ukoragwo uri honokio tuhetwo ni Mwathani oro uguo tuhu undu ungi naguo twagirwo ni kumenya ni atiriri ona uhoro wa gukiririria ri ti kuga ni ukagiria moragwo toro ni makahonoka no ti kuga ni ukagiria moragwo ukiririria kuna korega gukana Mwathani ti kuga ni ukagiria moragwo niki kiria kingiagiririe makoragwo ri kiria kingiatumire mage gukinya hau ri no gukorirwo atiriri ni mari ari a kanitha wa Jesu uria wairwo muririkane andu a Israeli mambire kuhingirwo kamurango nigetha ithuĩ andu ndurire twike atia twitikirike koguo ri ni ihinda ria andu a ndurire na riu kanitha wairwo ri na hau niho ndenda kuga atiriri andu aingi ni meciragia toria ngugite ati no nginya guhunjio thi yothe nigetha andu maigue ona andu a Israeli kiugo kia Ngai kiuga atiri angikorwo muti wa mugunda Mwathani ni aukahurire ri ruhonge rwa mugunda Mwathani akirukahura ri nigetha wi handwo ho ri ndugwiciria ati muti wa mugunda ni ugaciarithanio ndagika na nuthu ni ugacokio ndagika na nuthu ni Mwathani koguo andu a Israeli ona guo makoragwo mometie ngoro ndagika ya andu a ndurire riria gakinyanira magakorwo mari andu a kuhonoka ndagika na makinye gutuika akiraniro kiugo kia Ngai giatwira atiriri ati andu a makoragwo ona mundu akaneanagwo nginya ni mundu wa nyumba yake o mundu akaneanagwo nginya ni mundu wa nyumba yake mundu agagukunyanira ndi kana andu aria moi hindi kwarehetwo muma Kenya mundu aneanagwo ni mundu wao na riu ona magikaga mahitia tondu ithuĩ ura tutie muma nikira ni twahea na tugathie tukiraga andu ati ni tuheirwo twathia tukira andu ni tuheirwo ona twathie thukuru tukoiga kuria turatwaritwo na uria kurekagwo wothe riu ukona atiriri ithuĩ twarĩ ciana nyinyi urati riu ona murarugarwo urathie thukuru ukiraga andu othe murera andu othe na ndeto icio ciatumire andu mahurwo he mutumia tu twathomaga nake kanitha ahurirwo mbara yari njuru muno riu ri ugakora atiriri tondu ni akunyanĩirwo he mundu mukunyanĩire ni akunyanĩirwo ni mundu wao koguo ri ihinda riri rigakorwo riri ihinda iritu muno na wona andu mathura undu wa guthira uroria na rikorwo ni ruo ru ni rugukinjeherera no mundu angimenya ni ruo rwa ndagika nyinyi ri tondu mundu agia mwana ri ndecoka kuririkana ruo ruria imana ruo ruriganagira no horo cio gathira koguo ri aikorwo no ta rwa kurumwo ri Ngai aroteithia andu acio mundu agakorwo no horo wa gukiririria no ithui ni tugakorwo tutari kuo Kamwari ka 24 niko goigaga atiriri ati uthamaki uyu ni ukahunjio na hau tiho nginyite ngwenda kumuhe kavazi karia karoigo guo ndikinyite tondu ni ndirathie verse 14 ati
naguo ihinda riu ria thamaki ucio ukerwo thi yothe ri na utuike wira kuri nduriri ciothe tondu Ngai witu ri ti Ngai utari wa kihoto. Ngai ndangitwira andu macira matari ma kihoto utaiguite nikio aroiga atiriri ati naguo hindi iyo ri thi yothe o mundu ni akaigua mbere ya Ngai na nikio kiugo kia Ngai kiuga atiri ati o mundu wothe ni akoina inu riake mbere ya Ngai kana ukoina ugithie kwa ngoma no ni ugeka atia ni ukoina iru tondu turathomire kiumia kiu kingi ati gutiri kairia kai kana gakururo gati gatakahinga koguo ra wothe Ngai oigite thiini wa kirikaniro giki ni gukahinga riu ri andu aya ngukiendaga kuga atiriri aya marahonoka hindi iyo ri guthirwo ri na mario ni ruo ruru ruothe ri nio monagwo thiini wa ibuku ria kuguuririo amwe monagwo mari rungu rwa kigongona na andu acio ri makahunjagirio tondu makerwo merire tondu kuri uthamaki uroka na Jesu ni auga kwara uthamaki wake guku thi na ni makeririria gukorwo uthamaki-ini ucio. Ni murarikana Jesu agiuka Jesu oka ri andu a Israeli mesiragia atiriri oka kumarihiria kuri andu a Roma na nikio marakaraga muno makarigwa ati yo nake niki tureciritie no ogoka gutuhonokia kuri uthamaki wa Roma na muririkane muhianano uria wari wa Nebukadnezaru muhianano ucio ri kwera kiongo keri gia thahabu githĩ tiguo mutwe wari wa thahabu iria njega githuri na nda ciarĩ cia fedha na moko na ciero ciarĩ cia gĩcango na magũrũ marĩ maigera. Muhianano ucio wari wa kugegania no ni mothamaki maria mekuo no gukerwo atiri kuri uthamaki ungi ugoka uria ugoka uguthe muhianano uria unine no cio ni uthamaki wa gaturume no cio ni uthamaki wa gutura tene na tene. Mwathani arogocwo noguo niguo uthamaki uria mundu wothe wa Ngai agirwo ni kwiririria. Riu aya ri riria tugakorwo tukiuma uhiki-ini ri na waya mahurirwo na aya marahonoka ri niguo magacemanio ni makaingira Millennium. Millennium ni uthamaki wa Mwathani uria ugakorwo ri uthamaki wa thayu no uthamaki ucio wiragwo ati nginya mwana nginya ng'ondu ikarianagira na muruthi na ndungiria kindu nginya mwana kwiragwo ni agaikagia ni agathaka na muruthi na ndangirio tondu gakorwo uri uthamaki wa thayu. Uguo niguo ucio niguo aya makahonoka hindi no tuthiite o matigoka uthamaki uhiki-ini matigoka kuria tugakorwo tuthiite no tugicoka tugoka na Mwathani. Iyo niyo ngurani ya hindi ria Mwathani agoka gutugira na ya riria tugoka ithuothe. Ria mbere agoka atugire no ria keri turoka nake na niguo riu andu aya nao onao magakinya maigire uthamaki-ini onao ni ugatwika uthamaki wa tene na tene. Koguo ri uthamaki ni uthamaki ucio utagathira wa gutura tene na tene nikio marerwo merire na nigetha makagaya uthamaki no ithuĩ twiritwo twirire nigetha tugaturania na Mwathani. Amen. Na kio kia Ngai gauga tugaturania nake tene na tene na riu tondu mathaa makwa ni mathirire tene ri ni nguthie na mbere kana no nyende uthie uthome mathayo yo tondu ungithio mithome riria ndiraria ha ni uriguukagirwo ni maundu maingi muno no mwaka wambe onawe uthome na ni ngwenda ugithie guthoma wathoma ugathoma ibuku ria Danieli kwaca ugithoma kamo ugikinya kamuhari ka 15 nginya 28 ri ndeto icio cithia itwaranite na ibuku ria Danieli Danieli 9 na 27 na uria hau no uthome kuguuririo 13 maundu macio mothe wathoma riu tugithoma haha uriereragwo maundu uria athie na nigetha onayo kahota kuhunjia na nigetha riri ngirikia kuhunjia mathayo no 24 ri uricemanagia na mundu akuendete ukamwira uguo tiguo kwandikitwo uguo tiguo kwandikitwo ati Ngai araigire ateithagia witeithirie nyonia haria handikitwo tondu uguo tiguo kiugo kia Ngai kiugite karathi kangithia ka wira-ini ri tondu munene ucio ni athire kumenya nona uria twandikaga thimu ukandika Zoom ukandika ritwa riaku ndiakimenya ati thimu yakwa yandikaga Pastor Beth ndioi
Riu ri akandikio kandika Pastor Beth riu kugo kuma hindi wanjita Pastor Beth riu he mundu waririe kiugo no gwe tiguo mandiko ma Ngai moigite tondu ndirakioneka haria ngimwira giugo gwe tiguo kiugo kia Ngai kiugite riu agai ati ui ni wathogotha riu we haria tondu uguo tiguo kiugo kia Ngai kiugite andu maragia ndeto matoi kuria macithomete kana cioigitwo ni andu kana cieritwo ni andu no ni marenda kuga niguo kiugo kia Ngai kiugite koguo we wamenya kiugo kia Ngai uria kiugite ni urirugamaga nama wihandite no koigo gwe tiguo kiugo kia Ngai kiugite no niguo kiugo kia Ngai kiugite no hore ndiraria wandikitwo hana mwathani arogocwo koguo ndu cio gutuma tutuike athomia Biblia andu matwiragia mandiko na wamenya nduramenya kiugo uria kiugite hurira nikio Ngai anduite muriithi waku nigetha riri hau utaramenya tukaria nawe tugataukirwo mwathani arogocwo njira andu ria ndahonokire ingiathire kwira mundu na ndiramenya muunjia witu etagwo Vita ndategeraga thimu-ini na hindi yo no nyimbo thimu ciari cia nyumba ngahoya Ngai muno akorwe thimu-ini ngamwira atiriri ndiraria na mundu no niguo igai na ninjui uguo tiguo kiugo kia Ngai kiugite atia na kiha gacoka ndina urume muingi muno tani tari nie ngumenyaga no ni ngimenya riu koguo no nginya nyambiririe kumenya kiugo kia Ngai tondu akorwo ni uguthie kwira mundu uria kiugo kia Ngai kiugite ri na nduyo uria kiugaga ri niki ungigirio tahu tondu age moigagwo niguo muhunjia witu aranjirire ona ndui kana araiguite Ngai witu arotuteithia koguo kiria ndirenda kuga ni atiriri tukirikia guthoma ibuku riri o mundu guku akiririria kumenya ma na nigetha wareherwo noti iria itari yo ri ukamenya ino tio ino ni fake tondu iria yo ihana ugu mwathani arokumio tia gutinda ukienda kumenya uria ati maroho mauigaga na kuria matari amaheni na uria mari amaheni tia kwenda kumenya uria moigaga menya uria wama uria ugaga nigetha mama mangi mothe ukamenya ti mama na wamenya ti mama ri kwina igwa gukimarumirira ithe ndugweterera mwathani Jesu na ndi ndokire kuhoya ati mundu wothe wanakorwo haha Ngai arotuteithia tutikana tuike agutigwo keitu rugame baba ni twagucokeria ngatho na twakurathima ni wega Ngai ni kiugo giaku Jehova baba ndakuhoya ati mwathani ni uguthii ugitwaragiria ni uguthii ugitumenyithagia ni uguthii ugitutauragira mandiko na nigetha tukirikia ibuku riri Ngai mahinda ma muthia mwathani ithe tutikana twike agukorererwo tutikana twike akuhuvanirio bara ici tikana tukorerere ni tondu ni twi mwathani ni uroka na ni ugutugira ni twacokia ngatho na ni twakurathima rathima andu aku makiumagara Ngai witu na makiambiriria kiumia kieru kimarathime no meke wega o ritwa-ini ria Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu twahana twacokia ngatho na riu wega mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwataniro ya Roho Mutheru irogia na ithiru na hingo ciothe tene na tene amen. Ngai wa murathime.